So many people nimendete go triumph no matingihota tondu methini wa dini angi methini wa meri angi marumirire pastor wao matirumirire kiugo giki tondu Biblia yarauga atiriri we triumph in Christ. You have to be in. Okay. Andu aingi matire theinie nikio matarekirwo ndu ni Ngai. Amen. Nikio Ngai atarahota kuikondu thiini wao tondu ndiramera maikara na kuria ngererifa-ini angi mahiana andu aria maroraga mubira metagwo atia spectators. Mahiana spectators andu aya mahiana ni aya maugaga kadenge na mpira aya maugaga mafans angi ni mafans matirenda kuingira thiini marenda kugiriria na tikwaga magite marenda kugiriria na maraugiriria atia Jesu ndeithia no matire thiini. Okay. No ithuĩ twĩ thiini tutiraga Jesu atuteithie tondu already ni tuteithĩtio niguo uguo angikorwo mundu ni muroge angikorwo we murogeri nduri thiini different ni atire we ni ugwitigira murogi uria no nie ndiramwitigira niguo na kuu kena ngofu nyuma na kunyandarwa ri kwari murogi mwana na ingirite ngathĩti-ini murogi ucio ni angiakurutire ciega ciaku cia thiri ona he mundu ekite uguo dio ni atekaga nie riu he mundu ekite uguo ona ri ngathĩti-ini tene muno mundu ucio ri ni na kuku Jabi-ini undu ucio ikaine ku guothe Jabi-ini riu mundu ucio ri murogi ucio ri etagwo Mutua riu ndiagithire Jabi-ini ngikora murogi uyu niguo ngero ucio ndageithagio na moko ndaturaga ndimwethaga umugeithie any feel very daring. Imagine foreign pastor giving me your offering, giving your tithe, doing everything that you can do for that man of God to preach, but he is ordering the word na of bado God. hana hero peddling Na niguo mareto ni Biblia. We have a lot of pedras bishop, pedra pastors, pedra apostles, pedra teachers of the word, pedras. Yes, ni ndakugeithia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno makiria. Marito makwa njitagwo Simon K. Karibu sana kunyitio ngeni muthenya wa umuthi na agikwira ukeigua wi haria hagirire. Na thank you muno my friend because of your support. Ni ngenaga muno team Simon K. Ni ngenaga muno ni undu wa support yanyu iria muheaga. We subscribe ite ngeja kurathime muno no nayo ta subscribe ite ni nguragia na gitio witikira go subscribe nigetha tugatwaranaga. Na ngwira oku ni ngurehagira maundu mega muno ngakurehera ngano ngakurehera morutani maunjio na oho ni ngwendagiria broti ngakwenderia broti na bei njega bei affordable ngakwira ni ngoragwo na kambuni ya kwihokeka tayari Lands and Housing kambuni ndutite nayo wira miaka miingi ngamenya ni andu akwihokeka ni mendagia broti legit broti genuine broti ciina title broti utakaigwa mashira. Na we karibu sana muthenya wa umuthi ngwire ati kwa hinde-ini riri ndina broti ndirakwenderia kuria Kithioko ndina Kithioko phase 7 ndina broti cieko cia 50 by 100 na Kithioko ni ngwiraga no haha wahituka matu hau mbere hena town yetagwo Kithioko a very big town na ngwira Kithioko ni njega muno tondu wi gatagati wa town igiri iria twitaga Mwingi na Matu na icio ni town igiri nene muno no na Kithioko ni town nene na kuma Matu nginya Kithioko tuhahe ndagika 15 kana 20 the same case kuma Kithioko nginya Mwingi no ndagika ta icio uguo ni handu hena potential muno na kundu kuu ni gukurite muno makiria ngwira kuu ni kundu ngithie no seto wake kamucie gaku na wikarage hau horerete wega muno kana uthii urithie ku kana urime tondu nginya tiri waku ni ngwiraga ni mwega na kurima na ni umagirio wega broti icio cia 50 by 100 ndakwenderia ciringi 130 na 130 ni including title deed guku ngwiraga ndurutaga mbeca ta icio ugacoka ukerwo nyingi riu ni ukuruta cia title acha 130 ni hamwe na title ukagura mugunda thutha wa mweri umwe ugakorwo wina title yaku nigetha ugikorwo wagarurirwo maritwa macio mokeritwe-ini riaku na oho ni uheagwo mweke wa kurihana kindu twitaga installment plan whereby ukugira deposit ya 50 balance urihana mieri 6 no ru wakigirira deposit ya 50 ni ho ngereka ka interest kanini hau ndukwenderio 130 na installment ciuka 150 o ka interest ka 20 na mieri 6 can you imagine that's a very good deal na ugakiona kambuni ya tayari ni gwiciragia muno wega broti icio ciina title ci handu hega na kuria tiri waku ni mwega muno ni town nguru uguthie wake kamucie gaku ku gwaka by the way ni very affordable wenda gwaka mucie ku ni very affordable we karibu sana oho nguririkani uhoro wigi broti cinde nacio haha Juja
Juja ndirakuria ndina broti ci handu hega muno. We utarenda guthi na kuu kunene urenda eri ici cia Nairobi. Na Juja kuma Nairobi ni ritho na iniuru. Juja kuma Thika ni ritho no hau. Na Juja ni guthiete na mbere muno kuu kwaza ni njui ni mukio uguo. Kwina ma university, mafegi, kila kitu. Kuria gutire kindu gutari. Na broti cicie o ndagika ithano kuma Juja town ugerete barabara ya Juja farm. Na hau hothe ni rami. Kundu kuria ni kundu gukurite. Pio. Ni kundu kurakwo micii ya hinya, micii ya goro. Na broti ici ndirakwirire cie in a gated community area. Handu rairigirwo wega wina security njega. Ici nacio ni cia 50 by 100. Ngakwenderia bei njega muno ciringi 2,250,000 including title deed. Na ndukaigue 2,250,000 umake. No nyende witware na hau umenye uria broti cirauma. Hau broti cina goro muno citirahutika. Na ngagikuhe bei njega muno yo kuma gwa Tayari Lands and Housing. No nacio ni urerwo no urihe na kindu tutaga installment. Whereby ukuigirira ciringi 1,000,000 balance urihe na mieri 6 wakiriha na installment ciguka 2.8 million including title deed. For more information ni ukuhura na beno ya thimu 0715999909 0715999909 na ona nini nguraga no uhure na 0724333313 wakenda gushera office cia Tayari cie Thika building twitaga Mco Plaza building 3rd floor room 302. Riu we karibu sana muthenya wa muthi ndina this man of God, this great minister of the word of God, Ambassador Kim Kim. You are a minister. Amen. Yes, na Amen. Ni ra minister muturire-ini wakwa na njira nene muno. Amina. Na ni unyonetie nginya kuhoya na njira ino maundu mamwe turaria haha ri ni ni thia ngioyaga maundu mamwe na korwo ti mothe ngunyita ri he maria riu ucio ndaigua ndauga hau ndingitiga kabathi nyandike handu. Amen. Na ni ndirakena muno ni undu ucio ona he kaundu kangi urabundithirie riu ona ndi ngari ni ugukithi na bara ringi ni ndirathie ngihoya kira tondu ndironiro nawe ni wikaga uguo igutucio niguo muturire that's ni ndrona riu ndikika ni kuhota guthie no ndu ucio kana no miakire mundu akoragwo nayo akiambiriria ndegwire ngoragwo nayo ri ti ya miaki. Okay, ni ya for life. For life. Wow, glory to God. I have the seed for life. So karibu sana muthenya wa muthi na ni ndakena muno bado ni undu ni urajerera riu no ndakuruta okina ngofu Nyandarua umanya by then ndio nikigituma confuse kina ngofu na Nyandarua ni tondu ni thito kumwe ni kumwe. Okay, ndakuruta all the way from Nyandarua na ndatika muno tondu ni ngwendaga muthenya wa muthi ni muthenya wa muthi muthenya wa kiumia na andu ni kuri andu matanathi kanitha ona andu matigire muno ni matigire andu ingi ni andu agire agima spiritual sons aria magimarite roho-ini ri aingi ni matigire kuona ni maraskamu no ni kwikiria kanitha iria cigikorwo ni kuri kanitha njega riu aria matanathi ri ni marabatara kuigua kiugo na nikio ndagwetha muthenya wa muthi. Amina. Nigetha ukihunjie platform ini no andu mathikiririe kiugo acio matanathi marabatara kuigua horo mwega Praise God. Amen. Praise God. Riu njire hari ukwenda twambiririe umuthi ni ndakena niguo na nigwenda kugeithia mutuiroreri kuria guothe ari nigwendete na wendo wa ma. Amen. Uria uma kwi Kristo muru wa Daudi uria Paulo augaga ati the love of Christ has constrained our spirit. Ati kana wendo Ngai nĩaitĩte wendo wake thĩinĩ wa maroho maitũ. Niguo wendo ũcio nĩguo ngwendete naguo we unyendete ona we utanyendete tamenya nĩ ngwendete biũ na nĩ ngwendete nĩ tondũ wa Kristo na nĩ nyendaga ũmũmenye. Amen. Na to kũmũmenya ũmwaragie na agwĩkire ũrĩa wothe ũtangĩciria mũndũ no agwĩkire tondu ucio no murata mwega ngwenda tohoe ndagika imwe na nigetha hote kukwareria ciugo iria Kristo ekirite thiini wakwa na nigetha cikuhe muoyo riu na matuko maria mangi magoka reke tohoe ni twagutia ithe wa mwathani witu Jesu Kristo we niwe Ngai witu na we niwe ithe wa maroho maitu kuma agu na agu we uturaga we Ngai witu na niwe watuheire mwathani witu Jesu Kristo atukwire na nigetha kuhetukira we ndukana tutarire mehia ona mahitia ona mariko nitwagucokeria ngatho ni tondu wa gutwita ngwataniro ya kuna muruguo andu aya ndirenda kwareria marathikiriria me Kenya na nja ya Kenya ndahoya ciugo iria ngwaria tondu we ni urumagirira kiugo giaku kihingie ukirumirire ureke miturire ya wehone aria mena mirimu miri
yothe itikange thi aria matakui makumenye ni tondu wa hinya uria utuhete na ni thiini wa Kristo Jesu ni ndahoya na ni ndetikia ni tuge amen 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 amen. Simon ni nyendete andu aya muno niguo na ni wega tondu andu aria makoretwo makihurira thimu na kunjariria ni hurirwo ni andu aingi muno kuma thiini hakwi ngima niguo na makauga uria mateithikite ni tondu wa Kristo uria witikirite kana njitikiritie tondu no ndege niguo we no arege no ni gwitikiria ndi mwitikiritie niguo nake akanjitikiria niguo gwikara thiini wakwa na ningetikira gwikara thiini wake amen. Na ni tondu wa undu ucio ri ngakenerera muno uhonokio wa mwathani witu Jesu Kristo uria umanite na gwitikia tondu uria umanite na gwitikia uguo no nginya witikie nigetha uhonoke so ngakenerera uhonokio ucio ti uria umanite na guthi kanitha-ini ti uria umanite na guthi dini fulani ni uria umanite na gwitikia mwathani witu Jesu Kristo which is very powerful uria utumaga mundu acenjie niguo tondu ndirikite kumenya kuhonoka ti kwa icio ria nene tatu kumenya kiria giatumirie uhonoke icio niguo wira ukoragwo hau na nikio mandiko marauga turutithie uhonokio witu wira na guoya na kuinaina with fear and trembling so we have to work for this salvation with fear and trembling umuthi ndoka na ndirenda twaranirie na atwiroreri aria othe maguthiite kanitha na aria matanathi tuma invite othe tondu ona ringi kwi andu mathire kanitha na guthi kwao titaguthie niguo tondu gutire kindu mainukire nakio ungimoria uhunjiirio tani pastor waku ungimoria kiugo kiria gikiririo thiini wake gutire onaki na purpose ya Jesu akienda we uigue kiugo kiria gituma wikare thi uguo uthikiririe kana kiria kingituma uhingurire TV radio yaku so that just to listen the word it is to drop the seed of the word in your spirit na no tinde kanitha and nothing has been dropped kana kiria kidropirwo Jesu ni ahenete muhano akiwa muhuri wa mbeu ni aumagarire agithi kuhura mbeu ciake na imwe ikigwa mukira-ini wa bara ingi runyanjara-ini ingi mahiga-ini ingi ikigwa ki ingi ikigwa migwa-ini ingi mikira-ini wa njira no iria ciagwire mukira-ini wa njira ona rua na ihenya ikirio ni nyoni koguo ni kuga atiriri kwi andu kiugo kia Ngai kigwa thiini wao na kiarikia kugwa thiini-ini wao ri what happened to their life Simon o rimwe gikeherio koguo mundu ucio ri ona ngikorwo guthiite kanitha ri ndari kindu na kiria Ngai arumagirira thiini wa miturire itu ti mathina maria twi namo Ngai arumagirira kiugo giake nigetha kiria githiini witu kana kiria githiini witu tondu kiugo gia Ngai ki Biblia-ini ri ndagikurumira gikorwo ki logos wona kingira thiini witu twanjia gukiari gitwikaga lema gitwikaga life word riu giatwika life word Ngai ni hotaga gukirumirira no andu ingi matire kiugo thiini wao kiria mari ni ndini na nikio rona andu aingi makiuga atiriri matirateithika niguo tondu dini ndigaguteithia niguo dini ihiano o maundu maria twikaga manduire matangi guteithia no maguteithia umenyo wa kumenya undu utoi niguo no anyita horo ucio so na nikio ndoko muthe negetha twarie kiugo kia Ngai na ngwenda tuthie thiini ibuku ria Korintho wa mbere wa keri wa Korintho wa keri chapter 2 wa Korintho wa keri chapter 2 verse 14 reke thie oro riu na ni ho ni riu producer ona ko kamera i hari ni ikithomete verse 14 no riri Ngai arogocwo owe uria ututongoragia hindi ciothe na uhotani thiini wa Kristo nake agatuhuthagira ta turi mutarariko mwega wa kumemerekia uhoro wa kumenya Kristo kundu guothe igua kiu ni kiugo a very powerful statement niguo a remarkable statement a mind blowing statement or a verse igirite thiini wa mwitikia wa mwathani witu Jesu Kristo niguo na ciugo ici ciaritio ni Roho Mutheru ahetukiire Paulo akauga atiriri now thank be unto God now kuga now ri ti kindu future ti kindu rerirwo tene na tene urerwo atiriri riu ri ugocire urogia kuri Ngai which always cause us to triumph in Christ niguo uria utumaga hindi ciothe ri twiruhie kana twirahe kana tukunguye niguo thiini wa Kristo Jesu haha ri this statement ri ni statement na maundu maingi muno ona no ndimehunjie mwaka mugima tondu rauga atiriri riu ri ngatho ni kuri Ngai uria utumaga ithue who cause us ndarauga atiriri uria ugaga atiriri mwahoya mwaigania ri
nĩ ngũrora kana nĩ ngũtũma arauga atĩrĩ we nĩwe ũtũmaga he calls. He is the one who calls us, hey, to triumph always. Imagine, not some days, not when you have money, not when you feel that I am full of the Holy Ghost. No. It is always. It is causing you always to triumph. Our life, the mind of God is always we triumph. Okay. Always. Every time. When we are down, we triumph. Amen. Triumph ni tukuwa tere tukongoye. Liu gai niwa okutumaga tukongoye. Ugoshi kuri gai. Uri otumaga tukongoye. Koguo gai uri akagari. Waikaraga hando. For example, nigetha ahote kunyita meciria ma mundu aikaraga handu we etereire nie ngongoye nigetha ndimucokerie ngatho. Koguo o muthenya Ngai ni akoragwo thacio the always tinde mwenemwe always Ngai ni akoragwo etereire ngatho kuma kuri ni niguo ni tondu wa uria ngongoirie na gukongoia gwakwa ri ni uria ndireka ndi thiini wa Kristo. Ungithoma statement ino rauga atiriri, now thank to God which always cause us to triumph in Christ. So many people nimendete go triumph no matingihota tondu methini wa dini angi methini wa meri angi marumirire pastor wao matirumirire kiugo giki tondu Biblia yarauga atiriri we triumph in Christ. You have to be in. Okay. Andu aingi matire thiini nikio matarekirwo ndu ni Ngai. Amen. Nikio Ngai atarahota gwika undu thiini wao tondu ndiramera maikara na kuria ngereriba-ini angi mahiana andu aria maroraga mubira metagwo atia spectators. Mahiana spectators adoya mahiana ne aya maugaga kadenge na mpira aya maugaga mafans ageni mafans matirenda kuingira thiini marenda kugereria na tikwaga magite marenda kugereria na maraugereria atia Jesu ndaithia no matire thiini. Okay. No ithuĩ twĩ thiini tutiraga Jesu atuteithie tondu already ni tuteithĩtio niguo aya ithuĩ twĩ thiini tutiraga Jesu honia already ni tuhonetio no aria mena kuria njari ono korwo imuhonoku no nduri thiini ri weraga nio manandanirira Jesu ni matehia Batimayo Jesu muru wa Daudi mahia Batimayo muru wa Timayo niguo tondu kuria njari uria mareka ni kwanirira Jesu njiguira tha Jesu muru wa Daudi ndirikana Ngai ndora Ngai no andiganĩirie no ithuĩ twĩ thiini ri tugaga atiriri in him we live in him we walk in him we have our beings in him we aya glory to God. No anyita tondu twĩ thiini uguo ndire wa kubeg ithuĩ tutiria God beggars tutiria guthaitha Ngai ithuĩ already kiria giothe kia Ngai ri ni gituikite automatically gitu na nikio Petro arauga atiriri riu Ngai ri ni atuhete indo ciothe pertaining iria cibataranagia cia muoyo uyu na cia kiroho koguo gutire kindu ndiramuhoya it is me to use. Amen. Hallelujah. Na nikio arauga atiriri ugoci ni kuri Ngai koguo ndi guku thiini ri wira wakwa muingi ni kwira Ngai urogocwo wira wakwa muingi ni kwira Ngai we munene wira wakwa muingi ni kuinamirira ngera Ngai ni thengio Baba ni tondu wa kuhe Jesu Kristo tondu kuma riria wamuheire riu nie ni twagwire wiguithanio nawe I have peace with God. Hallelujah. Riu tutiri uthu na Ngai niguo tutiri uthu na Ngai riu tutiuranagwo tutiri uthu na Ngai riu turi hamwe na Ngai na nikio Biblia yauga thank be to God who caused me to triumph he causes niguo ni otumaga nie ndorohie thiini wa Kristo andu no magiriririe no mo Simon githi na mbere andu okire muthoma nao ndini mauge Simon ndegukira but the one who causes is God. There is no limit of where you can reach. There is no limit of where you can go. You can go as high as you want if you know this truth. Hey. No, kiugo kiu kwa prayer ugithoma ni kihuthu no ru application yoka ni haritohaga muno riu application ni ndirenda gukuonia tondu application ri urabatara uingire thiini wa Kristo kwa prayer no guguteithia by prayer ukihoyaga ukimuthaithaga ukimucokagiria ngatho no anyita riu nake anjie kwa prayer no tori atiriri kuria ni kuhuthu no tuotheaga irio tuotheaga irio niguo irio cithia cikaithianio na kou no thiini waku wi githii niguo kiria giteaga giko
kire kioaga indo iria ciagirire na ikamenya ici cithi thakame-ini ici nĩ cithi cikaigwo ci energy ici nĩ cithi cigekiona ici nĩ cithi cigekiona. Actually it happens like that. Are you getting me? Yes, so I'm getting you. Kwaprekiwo iki ni undu uria muhuthu pio kuri ithue ario na ari a mwathani witũ Jesu Kristo. But do you think Christians kiugo giki ni kirawaka thiini wao? To me, yes. Okay. Kuri aithue twe thiini wa Kristo no aria me thiini wa dini mena thina muingi muno tondu no kinya marore pastor wao nigetha mahake maguta amahe cumbi amahe kihato amaroge amathukie haki amahe tumae ameke mitugo teyo. But to us it's not like this. To us it's different. We are like him, we are like God. Tondu hara tumatwende kumenya meciria make iguru ritu we ugiciria we muroge ni ndreciria atiriri God is causing me to triumph. No yagikorwo we muroge no wiciragia guo no ni kuri arogi makoragwo kuno matia kuroga indo aria me thiini wa Kristo matingihota. Uguo the problem is it is no andu aria mararogwo ni aria matari thiini wa Kristo. Okay. Tondu ta tuthomera koro saa ithatu. Okay. Ta tuthomera koro saa ithatu. Uguo angikorwo mundu ni muroge angikorwo we muroge ri nduri thiini different ni atiri we ni ugwitigira murogi uria no nie ndiramwitigira niguo na kuu kira ngobu nyuma na kunyandarwa ri kwari murogi mwana na ingirite ngathitini murogi ucio ni angiakurutire ciega ciaku cia thiri ona he mundu ekite uguo dio ni atekaga nie riu he mundu ekite uguo ona ri ngathitini tene muno mundu ucio ri ni na kuku jabini undu ucio ikaine kugu othe jabini riu mundu ucio ri murogi ucio ri etagwo mutua riu ndiagithire jabini ngikora murogi uyu niguo ngero cio ndageithagio na moko ndaturaga ndimwethaga umugeithie any feel very daring like why I carry him I carry the honor of life I carry God sometimes I feel good jere tu hare he norogi tiga andu aria makwira ati kun meguka kumburia indo na ni maheni ni makuete indo acia moka magathika mbere magacoka magoka kumburia gutire roho wonanagia maundu ta macio tiga ikuhenio moragaga makaumbika kou ungikero ni roka kumburirio indo mere mathi maumburie makari tondu ni kuhenio rahenio na kuhenio rute mbeca moke makari maimbure makari tondu nio mamba guthika moka makaiga indo makauga ni shaitani atangaya ni ukuragwo ni it is useless niguo riu ri umburi nyoka icio mukari burai mukari na nguru mathia nginya na nguru gatari andu arogio nao no nyita by the way no ni arogio rende no nyita riu mundu wi thiini wa Kristo ri ndarogekaga niguo ndutingio ni ona ngigwa ni mba yakwa ni murogi I just start rough I just start kwira ngai wega biu you have caused me to triumph again there's another way for me to triumph I have a way niguo ngetiga kura nawe nitukuona haria uguthie haria nguthi ndagithire gutakire handu hangithiaga ni ndagithire thiini wa Kristo gutokia na thi kwao ndambia nduthomea korosai tuone ni gucokia reke turore na ndunandekeria horo wa murogi uyu riu murogi uyu ri na turandi mwethaga ndiagicemanirie nake ugithaga korosai ithatu muraini wa ithatu atiriri ndacemania nake ndathire ndimugeithĩtie nderago ndageithagio ndamugeithirie guo ngimwira mutua kwani wewe ni munyonge na munagani akiuga atio andoririe uguo ndaririe ngimwira kwanzia leo I paralyze your power na ngimurekia ndaninire wiki imwe ataguite agikua riu andu mamakaga tondu matinda makinjira atiriri oragire murogi Biblia kiugite tumorage thiini wa Old Testament Old Testament niguo yugite na hindi tondu ndioe new ri yugite tumurogi okwe murogi akwe no ru tondu ndioe new ri yugite ri ni ndahuthirire udi anga ndahuthirire no rimu wakwa ni yugite atia ni yugite atiriri hoyagera iare mamunyariraga na ni kwetha na mubende ni urenda njathe murogi umwe na ndoke na nyoka ciake wikare hau nawe uke kai urenda kunjira ndirono ni arogi do what you can do by the way you are so late you are so late nditoragirwo ni arogi matingirorera ona dirute okoro mekuari can they do quickly what they can do because they cannot matingihota can I tell you something ni ndituraga
Nĩ Jesu. Mwathaku pastor akuire tene. Rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũraga nĩ Kristo thĩinĩ wakwa. Na mũtũrĩre ndũraga rĩ ndũraga wa mũrũ wa Ngai na ndũraga na wĩtĩkio wake. Niĩ ndirĩ wĩtĩkio wakwa by the way. Aya, tatuthomera Kolosai 3. Kolosai 3. Tuigue atiriri. How can you be God? Irauga atiriri Kolosai 3. Na rĩrĩ kuona atĩ rĩu nĩ mũriũkĩtio hamwe na Kristo rĩ. Na rĩu kuona ũndũ ũyũ nĩ mwĩkĩku. Ti Jesu arageria kũmũriũkia. Nĩ mũriũkĩtio. Already nĩ mũriũkĩtio. Nĩguo ngoro cianyu nĩ kĩrũmbũyagie maũndũ marĩa ma igũrũ o ũrĩa Kristo. Wathoma mũraini wa mbere. Ndĩrenda mũraini wa ithatũ. Mũraini wa ithatũ. Nĩ gũkorwo nĩ mwakuire. Atĩ nĩ gũkorwo twekire atĩa? Nĩ mwakuire. Koguo ũrahunjĩrio nĩ mũndũ kĩ? Mũkuũ. Niĩ ndakuire. Niĩ akĩrĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwandĩkĩra RIP, RIP, RIP in peace. Rest in peace. I'm not speaking with the dead. Me, I died. I no longer live. Nĩguo. Niĩ nditũraga. Niĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kwandĩka rest in peace. Tondũ bandĩko mauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 4 kuona atĩ nĩ gwatigarĩte mũthenya ũngĩ wa Ngai kũheana kĩhurũko rĩ na Joshua ndahotire gũkĩheana rĩ Ngai akiuga he mũthenya ũngĩ ũtigarĩte for the rest that we rest in Christ. So me I'm rested. Okay. I have rested in peace. Rest in peace ya irwo nĩ ndini. Mũkĩanjia kwandĩkĩra andũ arĩa makua. Na nĩkĩo ũrona ndini rĩ nĩ iraordainia andũ no finally itirakwĩra ũrĩa Jesu augire na nĩkĩtangĩenda ordination ta icio irakuordaini itirakwĩra ũrĩa Jesu augire. Jesu augire thiĩ thĩ yothe muonie andũ arĩa marwarĩte mũriũkie akuo ao. True or false? True. Mũriũkie akuo ao na mũingate cause the demon drive demons out. No rĩu araordainwo ũkĩoya certificate ũrerwo ndĩrakũhe hinya wa gũthikana. Niĩ ndũkanahe hinya ta ũcio. No ndini anga nĩ ũraciũkĩrĩra. Nĩ tondũ ũrĩa ciũragĩte ciana cia Ngai. Okay. Dini na shaitani ni cia nyina omwe. Shaitani ne brother. Dini ne brother ya shaitani ĩrĩa nini. Sawa. Nĩguo. Atiriri nyonia dini ĩrakwĩra Ngai. Ĩrakwĩra Ngai. Jesu rĩ. Augire atiriri. Na thiĩ mũriũkie ariũ akuao. Mũingate ndaimono na rĩtwa rĩakwa. Na mũhonie arĩa marwarĩte na ndamuhe o ũguo tũhũ. Thiĩ mũkaheane ũguo tũhũ. Ũcio nĩguo hinya ũrĩa twaheirwo o ũguo freely. Hatarĩ kwĩhinga. Hatarĩ. What do you mean? Hinya wa Ngai rĩ. Ndũrabatara atĩ maũndũ manene. Ũrabatara gũkorwo ũkĩigua tondũ pastor Kim arauga. No kũhoya ũbatiĩ kũhoya ũgũikũrũkĩre. Ona immediately wahonoka rĩ. Kĩu gĩtagwo hinya wa Ngai nĩkĩo gĩkũingĩraga. Tũtakĩhonagia andũ. Tondũ ndwĩtĩkĩtie. Ũraga kũhonia andũ tondũ ndũ practice te ndũrutĩtwo ũguo ũrutĩtwo gũthika mũndũ arwara ũkamũrora thibitarĩ. Ona tũtimarutaga thibitarĩ. Ona tikũruta kũrora. Nona rĩu mwarutirwo mũkarore atĩ nyina wa Kamau nĩ ararwarire reke tũgathi kũmũrora Sunday. That is nonsense to the believer. We are supposed to raise her back to life. Atĩ nĩ arakuire mũndũ akua gũkinya kwĩ bishop aroraga diary ndaugaga reke tũkamũriũkie tondũ nĩ wa ndini aroraga diary akauga tũkamũthika Wednesday. Wahota gũthi kũrehe maũndũ ma kũmũriũkia ũconoke. Reke ngwĩre ona Jesu kwao rĩ kwao mũciĩ nĩ amakire mũno athiĩte kũhonia andũ makĩraga kũhona. Koguo rĩ do it. He said do it. Raise the dead. He said it. Njũria atĩrĩrĩ. He said it. He said it so. Yũngĩthi kũhera mũndũ ahone na mũndũ ũyũ ndarĩ na wĩtĩkio. Ona tũtirabatara. He mũrata wakwa wĩtagwo Mwaũra. Atukomborithagia ngari kwao nĩ harĩa Gĩthũngũri. Nĩ mũrata wakwa mũno. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria Mwaũra wĩkũ ngwendaga ona akĩnjĩra niĩ pastor ndirauma nyũmba. Hĩndĩ ĩyo ndetagwo pastor. Ndirauma nyũmba. Ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ njuge arwarĩte kũharwo. Ũratuma gũtuma. Akĩnjĩra niĩ pastor ndĩraharwo. Ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra niĩ ona gĩtanda ndĩraikara haha na kĩoro kĩ mũhiko hingũre mũrango. Nĩ tondũ wa ũrĩa nyonire thĩna. Ngĩmwĩra na ndũĩtĩkie tũhoe. Akĩnjĩra ndirĩ na kawĩtĩkio na kanini. Ngĩmwĩra ona ndũgetĩkie. No ũmũthĩ reke ngũprove atĩrĩrĩ. I am born of God. Okay. Mũndũ ngĩkũrehera haha. Ũkĩrũkũma. Ndamwĩrire kuma ndagĩka ĩno. Rũrotuma. Rũharo rũu rũthire. Na rũtikanoneke rĩngĩ mũtũrĩre waku. Ĩno ĩrwathirire hau. Nginya ũmũthĩ ngĩmũhũrĩra thimũ twĩ nawe haha. Akĩnjĩra niĩ ngwĩtigĩrĩte ũtumaga nginya rũharo.
Because Jesus said it. Go and do it. Heal the sick. Amen. Raise the dead. Amen. Cast out demons. Aye. Yeah. Cast it. Cause them to be out of the people. If I'm not preaching that gospel, I better go to sleep. That is the gospel of the kingdom. We have to cast out. We drive away. We drive away demons. Yeah. So there is no morogi that can roga you if you are in Christ. Mundu inakodo tarithini wa Kristo. Ori oromerira dini na nikyo ndakora ni wega kwimenyerere. Tondu urande ino thiko ici ukero ndakwe I have given you power to go and bury. Ni ndigenda. Jesus, that is daimono. Igirite dini ikagarura gutumi. Ai ne daria na hinya. Iyo ni daimono. Igirite dini ikagarura uge wa papa. Uria tumire Jesu Kristo kianjire. Ate ni rodio kie mundu mukuo. Okerwo riu tigana na kuo. Wethi ukamathike. I am not a barrier of people. Kiu ni githungu. I am the laser of them that are dead. Amen. Jesus did it. Petro did it. Paul did it. Generals did it. Why not me? I will do it. I will. No, try to die. Yes. Yes, I have. Yes, I have. Kayore. Yes, I have. Okay. Yeah. Na dana ho erogia kare akuriuka. Na tikuga ndiare na ngai. Niguo. Yes, na niko nja ndathire kumuhireria kanua. Ngikona ni ari muthuri. Ngikona ndethambaga kanua. Riu hau ngiona ni hathuka kidogo. Tundakorire na jeni na ngi. Ndikorio guotha ici oi ngai. No muhiririe. Ndia huhiririe. Tondu nginya ngini cianjitie guka riu. Ngigua ni ndakua ngoro muno. Mwithambaga itonua nigetha wakwa tugakuriukia raithi. Neguo Simon ateka ihuire ngima ya rastia kare na ngima riu na nyeni ndagekia video thambio magego riu no yokite dini na kwirire kanitha ngehunjia ikarite oguo hari ngehunjia gikua biu uguo ru ucio agikuire ni undu wa kwa gwithamba kanua aca tondu ko ni thambite ni ungiamuri ukiri kono ni thambite kanua ningi akimuhiririe miruke haiya it is a Bible. Imagine Jesus. Imagine Jesus okite kajira go and raise the dead. Hey, no ire ni jigua urudo na mundu agithiko. Athiko ni thambite kanua. Ni ngiamuhiririe pio oguo. Ndungegethire kiria 5 ikio kanua na ndeke gwire mandi koja ndenda mutiro ngigwa ni ahehire ni ndaumire first straight tondu yeto first straight ndimerete oye mutore mosha na ngithi crusade. Okay. Na tikuga ati ndiatigire kuhunjia. Things kiria gwitikite ri dini ni tunyongete muno na maheni ati tutingihota tutitikirikite ni ngai tukerwo ati angaki ati anga no kinyanire ngai approve mweto waku thina ku kiyara approve mweto hidria mami ajiarire mami wito nyaguthi mami totagwo nyaguthi nyakusoga nyakutembea niguo tumunanagia nyakuwalk mami wito hidria ajiarire oguo erirwo wagia kana gaka niguo ndatetereire ku prove ndonge tiga yari no twekuo mara prove mwana enda ni tondu wa guthi gwekwo nyamu cietagwa ngando scan icio aca mami approve ri oguo na nikyo Biblia hare ngai areta tumenye terere now thank be to unto God koguo nie mutura wakwa no gucokeria ngai ngatho okorwo ndirathirwo iro crusade. Thank you Lord because you cause me to triumph when I'm raising the dead. When that cripple is walking, I am triumphing in God. You are causing it. Amen. This is the cause. Hiya. Amen. It is God who is causing. Na nikyo ndenda ndu matigane na maundu maya mama maguta mashube. Let God cause. When God is causing, we shall see the tremendous power of God. We cannot see the tremendous power of God when we are faking things. Okay. We are not the fakers of things. God is causing. Otoria itaitagererio mai. Otoria itaitagererio fataraitha. Otoria itaitagererio ki. Kiria giothe nginya okorwo ni nderu. Ngiciarwo ni mami na ndikahe ndari nacio na ngihura mubira. No ciamerete. But when the right time came, ikemera. Niguo. Gutire kaire tugatare nyondo. Niguo. No ciekinyanira no cikamera. The same here. God is causing me
to triumph. Imagine arauga ati nuo tumaga twiruhie niguo twiruhie. He causes he causes to triumph. He causes even the angels that Sarah onarekare mandigishirie, they know oyo no cause. God is causing this to happen niguo. You don't strain, you don't pray tari kwayori in the name of it is in the name. Do you want to tari kwaya? Fire! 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 Rakapato sokolo. Maudo tamasio. Let go. When you stand to preach, let God cause things happen. Hey, niye mushamani daroga mete kodu gwetagwo ke feregwe. Kodu shukuru etagwo kene gaos. Daroga mirio keni gaos. Daroga mirio gwo geinithia. Rwimbo rumwetu. Ginya mundu wa keyboard ari thi. Tondu wa hinya wa Ngai. Ngethi kodu gwetagwo na haha jetetwo ni Bishop Dukana muthene Bishop kana Reverend wa Gitahi wa kuria banana. No anyita wa kuria banana. Reverend Gitahi menaga Kafuya, Bishop Kafuya jetetwo kou Kafuya wa CFF geinithia terere motikana nywe mai ya njira-ini kana murie mai makwaraha githima kia muhi ria Juda nithawa Daudi nigitherũkaga mai me muoyo uhoro ria maiguire na matu na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩirie. Ndatindire ngĩcokera hau kwahũranire ngwa na kwarĩ na riũa. What? Because yes, no ngĩhũrĩra Reverend Kafuya wa CFF kana ũhũrĩre Reverend Gitahi wa CFF, they can tell you ngiuma hau ngĩthi Karamton nĩkũ na gũkũ Nyahururu Laikipia ngĩthie kũmera ũrĩa ndaumĩrĩirwo nĩ mũraika. Twĩna Reverend Mũcoki ũyũ wa Newgate ũraumire kanitha wa Kimani Apostle. Ngĩmanjia kũmarĩria ũrĩa Ngai roho ndaumĩrĩirwo nĩ mũraika. Na ngĩmera ndiendaga kwaria ndeto icio tondũ ndanjia kwaria ndeto icio mũraika ũcio nĩ akoragwo hakuhĩ mũno, presence ĩyo no gũcokaga makĩnjĩra hĩtũhe ngĩanjia kũmahe mena Reverend Mwangi wa CFF ha 44 ndanjia kũmahe God causes the angel to appear again. God came, yani the presence need kota kuga ndeto icio hegai no makuru maingĩre rungu rwa itĩ nĩ ũndũ wa kĩ gwĩtigĩra tondũ rĩu nĩ gũkirwo kero ũmĩrĩrwo nĩ mũraika ona rĩu mwe ni mũraika ndanamuona na maitho kwanja maya optical akumirira ũgĩka atĩa ananyumĩrĩra ngĩhoya ananyumĩrĩra ndĩ kĩoro ananyumĩrĩra tumĩte kũndũ maũmboresi tũrĩ na andũ agoka kanjia kũgerera rĩera igũrũ reke ndige na ndeto icio thaa ici atũhe no kono umire haha ndũngĩhunjia gũkũ. I am telling you for sure. Nĩguo ndũrĩa augaga niĩ rĩrĩa ndamuonire ndahianire ta ndakua nĩ mũraika mũru gũkumĩrĩra na wa Saitani niĩ wa Ngai ndingĩmaka tikũmaka ũmakaga ti ũrĩa tũmbĩtwo kana nĩ ũtheri ũcio ona ti ũtheri thayũ ũrĩa mũndũ agĩa naguo nĩ ũkoragwo kĩũndũ kĩu rĩ tareke twambe tũrĩkia haha gĩatũhutĩria ũndũ ũcio rĩ nĩ gũkũ tũrĩe rĩu ndingĩmaka mũno nũĩ when the angel appear everybody ũranjigua rĩ nĩ akoragwo na angels. Okay, nĩguo that is very true. Na angels matũrangagĩra kũrĩa president arangagĩrwo tondũ ithuĩ twĩ itũũra rĩa Ngai na maũndũ maya nĩ mkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ndihunjagia ta ndini nĩguo niĩ hunjagia kũringana na Kristo ũrĩa Kristo kũringana na maandĩko tondũ taigua maandĩko maya ta tũthomera Kolosai tũtinarĩkia we tinarĩkia Kolosai nĩgetha tũrĩkie kĩhunjio gĩkĩ Kolosai nĩyo ndĩretha 3 tũkwambagia tondũ nĩ twathi 3 mũraini 3 nĩgũkorwo nĩ mwakuire naguo muoyo wanyu rĩu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Muoyo witũ nĩ mũhithe wewe nĩ kĩo ũranjĩra ndakwĩra andũ reke nyambe hũre ha screenshot muoyo witũ nĩ mũhithe rĩu gũtirĩ mũrogi ũngĩwona reke njokere kiugo gĩkĩ nĩ kĩanenehera
Nigukorwo ni mwakuire. Nigukorwo ni mwakuire. Naguo muoyo wanyu riu. Naguo muoyo wanyu riu ri. Ni muhithe. Ni muhithe Kristo. Thiini wa Ngai. Naguo muoyo wanyu ri. Saimori. Muoyo ucio ri ni uhithitwo. Niguo. Hamwe na Kristo. Niguo. Thiini wa Ngai. Niguo. Koguo Kristo ahithitwo thiini wa Ngai na ahithitwo hamwe na mioyo itu. We. Koguo kigwa kiuga ni there is nobody who can log me. I know what I'm saying. So ona murimu ndogirwo ni gukuona. You are not supposed to be sick. Mukirwaraga ni kurumirira dini. Atia kugweta dini mo. Acha dini ire. Ukithoma ifuku ya Revelation ire. Nio mo maraya uria Biblia aragia horo waguo. Dita ebu. Eni. Hau ni ndahinga matu. Nio mo maraya uria Biblia Revelation ire. Nio mo maraya uria witagwo wahurire umaraya aumete Babylon. No ti dini ciothe. Ne ti dini ciothe. Tondu kwe dini njega na njitikiriku maitho-ini ma Ngai. Haya tukauga dini iria njuru. Na dini iria tetikagiria atiriri enjoy kire Jesu Kristo arehire thi no ati ndungikirwo wi handu wiki guki meditate tore go meditate ga umuthi. Imagine that I meditate. Oh God, I bless your name. You have caused me to triumph. You laugh at yani uragetheka we wiki. You have caused me to triumph. Ginya tondo nyuma kuito gicagi ndeto kunywa cai kuma rucini ndotire kunywa cai thaa mugwanja kuma rucini ngimeditate. I am triumphing. Oh, I am triumphing. God is causing me to neguo doka ngagotha gutherwo cai ni uheire ukira ukanywa cai but I am still talking. Oh God, ratope nandagada we reposararaboka. What? Thank you, Holy Ghost. Because I am urashokira gisho ni kuga Ngai wora mukira ngatho ciothe. Okay. Tondu we no we utumite ni you have cost me. Neguo. Dini itu nditumite. Instead ya dini itu itumere ni kundorie kana ndi sawa. Neguo. No ndi sawa. No nyita. Handu handi ni itu itumere ni kundorie kana ni no hote. Neguo. Handu handi ni itu itumere. But Biblia ruga tiriri. Thank be to God who caused me to triumph. No matter where you are, you can triumph. Amen. You can drive that sickness out of your body. Amen. You don't need a pastor. You don't need an apostle. You don't need anything. You need the name of Jesus. And you can drive that cancer out of you. You can drive it. Because the Bible says they shall drive out demons. And right now in the name of Jesus Christ of Nazareth, I command every demon in your body to leave you. Amen. And to leave you forever. Amen. In Jesus' name. For this cause, I am born of God. For this purpose, I am born of God. Na nikio ndiraruta tantuthia Galatia. Goria kiuria kimwe o tugithia Galatia ambassador Kim Kimre. Because I would like to understand and na muthikiriria wakwa akorwa ki understand ri. No hota gutariria o hanini tu authority ria ni ndi Saimo kana wewe ambassador Kim we nayo. O hanini tu. Bas, thank you. Riu nyendete uguo. Kuona kire uranyotera tondu no kio kiranyotera. Gutiri mundu wi thiini wa Kristo. Andu ingi uria mekire ri. Niguo. Mokire nona hajikarite nituge ni ho thiini wa Kristo. Niguo. Undu wothe ingigeria gwika ndi thiini wa Kristo no kinya wikike. It is possible. Okay. Wothe wi thiini wa Kristo. Ndi thiini wa Kristo. Niguo. Tondu tini ndireka ni Kristo ureka thiini wakwa. Okay. Na nikio ha Biblia rauga atiriri ati and he make manifest the savior of his knowledge by us in every place. Ati Ngai ri no tumaga mutarariko ucio wohonokio wa kuhonokanio wake ri akaumenyithania kuri andu umenyo wake akamenyithania kuri andu gutuhetukira. Niguo. Koguo Ngai ndari kindu kingi ndaracengia ngihetukira gutire beso ngihuthira tiga we ungiamba kumenya oguo ri no amba kumenya haya ikumbe Ngai akoragwo na batarani o andu nigetha menye Ngai arabataranie nikio gwaga mupatinaga tondu Ngai arutaga roho we ukaruta mwiri tondu Ngai ndari mwiri no ni ari roho we nawe nduri roho no ina mwiri ugetikira roho wake okuingire waingira ugatuika gitoro kia Ngai hindi yothe waingira thiini wa Kristo ri kindu kia mbere uheagwo ri ni authority. Okay. Ya gukuonia atiriri you are no longer a human being.
You are superhuman. You can cast demon. Okay. You can cast authority no cast demon. Yes. Diseases. Every sickness. Every sickness. Any darkness in your life. Okay. You can tell darkness it is over. In the name of Jesus. Nego. And you call light out of that darkness. No riwadu mokire magi corrupto. Ugithoma akienda kauga tiriri. Nĩgetha hote gũkwarĩria ũhoro wa authority. For we are not unto God a sweet savior of Christ. In them that are saved. And in them that perish. To the one we are a savior of death, unto death, and to the other the savior of life unto life. And which is sufficient for these things. For we are not as many. Reason the construction. For we are not as many. So harawatiri todo ithuĩ tũtirĩ amwe acio aingĩ koguo nĩ aingĩ arĩkũ tanto mathome which corrupt the word of God. So why you don't know about the authority? Why that this my sister, wherever she is, my brother does not know about this authority? Because amitete nado that are many that corrupt the word of God. Okay. Aria mathukagia kiugo kireke guthomere na de compare na another fashion amplified. Kiroga tiriri. For we are not like many acting like machinates. Peddling God's word, short-changing and adulterating God's message. So mudu wothe hujagia akagarura aga corrupt. He is adulterating. Underrating. Kohora umaraya. Oh, adatari. Adulterating. Ni hadira hona. Saidi mudhomo. Adulterating. Hawo. Tanyonia ni hawo. Idugithome hothe. For we are not like many. Ndoke hutia kuria gutarikuo. Ndikiura. Ni ino eha mwisho. Ino erauga atiriri. Ino. For we are not as many. For we are not like many, acting like merchants, peddling God's word. Allah? Peddling God's word. Peddling. Na dosho ni muno. Adosho ni odra uri igwa githuka ni dini. Tondu ni ingi maigeheire kou. Na gagithungu ni gitaragiria wega. Yes. Short changing and adulterating. Adulterating ni adulterating God's word message. Kuringana na githomo giakwa. Adulterating God message. Imagine kuhorithia kiugo kia Ngai omaraya. Imagine foreign pastor giving your offering, giving your tithe, doing everything that you can do for that man of God to preach, but he is adulterating the word na of bado God. hana hero peddling And peddling. Peddling. Quit peddling ni wekate. Peddling ni wekate kush. Peddling owo. Gatale mihadarati. Peddling. Gokeria yani peddling ni andore mendagia dawa. Ta imagine gutua kiugo kiki kia Ngai tari dawa cia kurefia. What? Mihadarati. No nyita. NIV ugatiriri. Unlike so many, we don't peddle the word of God for profit. We don't peddle the word of God for profit. Niguo. Tutuhujagia kiugo giki tutikikoraptaga nigetha tugie na faida. Na nikio rona andu ayari makra corrupt makagĩa na faida tondu andu aingi nao ni mendete gukorapto. But Biblia ugatiriri wacemania na ayari you cannot understand the power you have. It is like urenda kwira akorosa ithatu muraini wa ithatu atiri muturire itu ehithitwo thiini wa Kristo thiini wa Ngai ona ongienda gutire njigua andu makinjohorera thimu ngamera ndukana njira uguo ringi ati ni njikeirio maroho no wiko wikaire ha rĩrĩa waikirio ndore thiini wa Kristo no to wikirio tare thiini wa Kristo nikio no cio uranyita roho atakiri maita maya atakiri higatare rĩrĩa rikario ni njaruo roho atakiri maita maya. You need to understand some things. Urakwiria ni wikario maroho ri ari hamagikio tondu how matikagio how when we custodian ya roho waku na maandiko maugaga mundu toy kwirigiriria akoragwo hiana mugunda muirugurire we no ngirugurira ngoro yaku ikora kingiro ni maroho maria mothe renda ingire but you can stop it in the name of Jesus. Ona he mzemo bado ugaga ati muhiki muthaka toy kwirigira hana o mugunda ta mugunda muirigurire ucio ngatire ndaigua kuga ati arume atheru no moke maingirite mugunda-ini ucio hena musemo ukoragwo ugite uguo gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa ithuĩ tuhonokete ati
Ukeirigurira. Yes, nwewe irigurira. Maroho no moke maingirite. Maria mothe mangihota. Maria mothe mangihota. He handu ngwenda gukuonia. Okay. Handu auga atiriri. Haha Jesu augire atiriri, freely we are given. Okay. Nigetha witikie atiriri, wina authority, waingira gwa Kristo, ukoragwo na authority. Ukoragwo na authority. Waingira gwa Kristo. Ukoragwo na authority. Ukoragwo na authority. Ta tuthomere Matthew 10:8. Mathayo 10:8. Umuthe ni ndirahunjia tondu ni Sunday. Niguo. Na ni kwenda andu aingi manyite uhoro uyu. Na ni ndimwendete inyuothe. Ni ndirenda murumirire andu amara pendo. Ati we no ithu tutire ingi. Andu ete ingi. Tondu andu ma pendoraga kiugo kia Ngai ri. Aria matendoragia kiugo kia Ngai na corruption ri. They are many. Niguo. Taru kiugite tutikanagirira andu moko amuhonakano. Okay. Ungiona mundu igirira mundu moko amuhonakano amwamura akipendo. Oh. Okay. Apendo kiugo kia Ngai. By the way, ni Pedra. Ni Pedra. Look ahunjie ngimurona ni Pedra. Na niguo mareto ni Biblia. We have a lot of Pedras bishop, Pedra pastors, Pedra apostles, Pedra teachers of the word, Pedras. Na nioto aingi maromereire. You are following Pedras. Biblia meta Pedras. Na ndoya ni aingi muno. So we are not like no nyoneke de nyiki. Niguo. Tondu tari uguo ri kai I have been like alone. Simon. Tabaudo na gukungwiri. I have been like alone. Telling people nimorete. Like alone. I am like alone. Kinyari mo jikara wa Ngai akanyumireria nyiki. Akaja aria memo na waku ni aingi. Kuria urona. Like alone. Crying alone. No pastors that want to hear me. Because I'm telling the truth, this is not the gospel. They don't want, even when I call them, they don't answer my call. Tari mo ne orire mapasta matano magutiro wote thimo yakwa na ndimwendete. Na ndirama hura ndemere ni morite. Ndirigwa mahura nigetha jiwe I have a comfort of pastors, but they don't pick. But I don't care. I care less. Because the one who sent me, he said to me, I will never leave you. I will not forsake you. I am together with you until the end of time. I know my mission. It is to prepare the body of Christ for the trumpet. Be ready. We are about to fly. Our flight is about to go. Oh, karapota. Vikereria itoka inagoko. Yani, we haririei. Dagai toto ya kwero. Twaje gwikora no roigira ndega ukona mundu ureka mugekagwo. Twakwe gwikwa guo. Kwagyo gwati bokume. No ino ndiri ugwati. Ni iruga-ini ria gatorome pa. Tukarene na mwathani. Be ready. Don't listen to religion. Don't listen to some musics. Don't listen to some preachers. They are peddling you. They are peddling your life. They are peddling your spirit. They are peddlers. The Bible is calling them peddlers of the word of God. They peddle. Yani they are adulterating the word of God. They are adulterating. Maratha yana kiugo kia Ngai. Neguo. Nonsense. Ni material emotion. Let them come and true. Na nyumura hujia. Actually taru ni drama. Adu makiende teginya go support maheni kurema. Very true. Taru le dona ni no jikare go mata go support, but I thank God. Ori omuthe onjaririe na njaririe hendegi. Akenjira tiriri omuthe datina cio gwicigirige meditaga. Ati God, thank be to God. Ati kiugo kikirauga tiriri. Kira datina kirauga ati. Kirauga tiriri. Ati Ngai ni atuhete indo ciothe that pertaining godliness and this life. I have it. Father, I thank you. I have millions of money to preach the gospel. I have all what I need. And the others, and they are feeling. They give my mohujo yori. I will go horror sada. Need to go mutikaheane. Do got trade to count the tiny total Tiama the command New Testament. No, you got trade. There is a way that God has given us that we can give our money, and God took to praise again. No, get a goni no goni. Trogiri horosho to ukaweta topic. Ni topic. Dutodo wariri. Adu nimekwenda kumenya. Nigendo nimekwenda kumenya tiriri. Within wa Kristo. Duri wao wagutindo kimoma madhabau. Jesu akuonirie gwage kuingiria thini wake. Na muturira waku ni muhithe. Tentuge muturira waku ni uyu. Ne thimu ino. This is your life. Thimu ino no to thini wayo nere na kiria. Na raini. Na raini. Raini one tuge ni muturira waku. No angeturona raini. Turona ke? Ni thimu ino tumetwe Kristo. No angethiyo tuwe Kristo. Weno na within wa Kristo ri. Turona u. Kristo.
no anga turora raini turona u Kristo kogo turona u Kristo kogo shaitani akorora arona u Kristo mirimo ya korora arona u Kristo uguo na ndungiyeka tondu waiywo ni Kristo ukoiyo ndungiyeka ndungiheneka uhenekaga tondu nduri thiinie tondu maheni mothe no kinya macungwo ni uyu na wirwo mau ni maheni iyo ndumiriri tima ucio ti ngai yes yamba gucungirwo haha tondu Biblia yuga atiri faith come by hearing and hearing by the word of God koguo no menyaga atiri ino ndumiriri na nikio Biblia yuga atiri ng'ondu ciakwa iria ci thiinie ni cigua mugambo wakwa na itingitikira kurumirira mugambo ongi itingitikira tondu muciukire kuya kuraga na kunoa no ni ndoka ayaya nigetha mugie timukagia mugie na muoyo na mugie na guoko na I have the life abundant. Amen. Can I hear amen? Amen. Hallelujah. Amen. I have it abundant. Amen. I have it in my soul. Amen. I have it in my body. Amen. I have it in my cell. Amen. I have it every part of my body. Amen. I carry the life of God, brother. Amen. Riu ndona nginya ni tuguthondeka crusade. Hallelujah. Ni ngutwika wetagwo mukarimani. Hallelujah. Wow, that is very powerful. Yes, we have it. Tiguru tuigua andu medini kwiraga tiriri ikaraga nyina wa njira ikaraga mama maitha ikaraga njoroge atene tu ni ugathi iguru ukahe muoyo kwao mau ni maheni ta maria mangi na uikaritie maguru maku hau ona ugithi kuhotha wathi kuhothera maheni na shaitani ni waithe wa maheni mothe kuringana na Johana 9:44 riu shaitani yakuhenia na wamuhothera ate wakinya iguru no kaheo muoyo hindiria mwena muoyo arauga thiini wa Johana 10:10 ni ndoka nigetha mugie timukagia mugie na muoyo na mugie na guoko na muoyo ucio ndi naguo riria ndamukirire Kristo ndamukirire muoyo ucio thiini wakwa and that why I can rebuke the devil. Amen. I can cast the I can heal the sick. Amen. I can raise the dead. Amen. I can do undoable. I can do miracles which cannot be I can do it because Christ is me. Christ in me, the hope of glory. Christ in me. I carry someone. Amen. I am not alone. I am not alone. I am not alone. Amen. I am not alone. Amen. I carry someone. Amen. I carry the owner of heaven and earth. The owner of heaven and earth. The owner of all flesh. I carry him. Yani ndarenda njage kumenya ati muturire wakwa ni uhithitwo thiini wa Kristo thiini wa Ngai riu ndakuria ngithe ndurona Kristo Kristo uyu nake ri akahithwo kuhitha ku wikie muhuko ndire naguo reke njikia ni mekuona reke njikie muhuko ni marakuona mwana reke njikie muhuko ni wikie muhuko na Kristo uyu ri akahithwo thiini wa Ngai riu urona ki ndona Ngai riu ri ndaimono ya gukoroga ri no ya bileroge Ngai icokeroge Kristo ugigakinyirirwo roho wa guikirio ri no ambire uikirio Ngai agoroke ahitie njira acoke ahitithie Kristo ugigakinyirirwo. That why I hate those nonsense. Ya kwirwo te wina madhabahu ya kwirwo te wina altar ya kwirwo te ngake. Those are nonsense. Arise in Jesus name. Tuthomera kiria ndiki Mathayo Simo Mathayo cigana? Mathayo 10:8 wa nyanya. Mathayo 10:8 wa nyanya. Honagiai andu aria arwaru. No cio rauga ni Jesu. No cio auga Jesu. Auga atia? Honagiai andu aria arwaru. Era. Ni arutwo arera. Wewe murutwo. Eni. Ni akwira oguo? Akwira atia? Honagie andu aria arwaru. Basi thoma uria arauga. Honagiai andu aria arwaru. Arauga honia andu aria arwaru. Muriukagie aria akuo. Uriukie aria akuo. Na mutheragie aria mari na mango. Na mutheri aria mena mango. Na muingatage daimono. Na muingatage daimono. Muhetwo tuhu heanagai tuhu. Muhetwo tuhu. Heanagai tuhu. Muhetwo ke. Rapo kasata. Mutigetagie. Ate sacrifice. Ate no kinya urutire Ngai giki. Tondu kone ucio urauga oguo ri timo tume nenge ugire oguo haha. Yes, na mwetagie rutagai magongona nigetha daimono ciume. Rutagai magongona niguo ari akuo mariuke. Hatiugite oguo. Hatiugite oguo haugite atia
Ndemuhete tuhu. Gwiciria riri. No tungikara miaka ingi guku thi ta 2000 ri. No ko ni gukandikwo version ingika uguo ni andu aya mathukagia. Acio ni pedras. Tugimatho. No marutire yao na ndikaruta wira tondu no ni final. No anyita. Riu icio ni atiriri. Irauga atiriri ate muriukie kuo. Ndini kikigo gikigithini wakwa na njira nene yo. Ndanyita kile gitumite giko githini wako. Kiugo kiu nikikuneneheire na njira nene. We have to raise the dead. Amen. I personally, I have to raise the dead. Amen. I have to. This is a commission. This obligation from our master. Amen. Oh God, heal the sick, raise the dead, cast out demons. Mago. Freely you are given. Freely give. My God. My God. Jesus, you said this to me. I heal the sick. I raise the dead. I will start now. Amen. I will start now. Amen. I will start now. I will heal the sick. I will heal the sick. I will heal the sick. Yes, I am a sick healer. I am a sick healer. I heal the sick. I raise the dead. Yes, I do. Yes, I do. Amen. In heaven, I raise the dead. On earth, I raise the dead. Under the sun, I raise the dead. Under the earth, I raise the dead. In the name of Jesus. For freely I am given. Amen. Freely I have to give life. Father, I give you praise. Amen. Are you sick somewhere? Let us start it today. Do you have sickness that is habitated, that sickness is like caused your body to be its dwelling? Doctor has said you cannot be healed. They have said so. You cannot be healed. Oh. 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 Oh God. Today, Jesus Christ of Nazareth is going to heal you that sickness and that disease and that infirmity, and you will never see it again in your life. And wherever you are right now, because I feel the presence, I feel the presence of healing is present. Preach, please. Just touch your body wherever you are sick. Let us see Jesus, what he can do in the name of Jesus. He said, go and heal the sick, raise the dead, cast out demons, cast demons out, cause the demon to gather from the bodies of people. Father, in the name of Jesus, I cast every demon that is in this body. You demon of sickness and disease. You demon of infirmity. You demon of blood sugar. You demon of cancer. I command you right now in the name of Jesus Christ. Pass off from this body. I cast you out. I drive you out in the name of Jesus Christ of Nazareth. And right now, wherever you are, in the name of Jesus, if you don't walk, walk now. If you don't hear, hear me now. If you have a cancer wound, be healed. You are free. You are free. Jesus has healed you. You are free from your infirmity, free from your disease, free from every evil. In Jesus' name. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Ghost. You are healed. You are healed. Totally healed. You are healed. Yes, write down and tell us what Jesus has done. You are healed. Yes, I can feel I can hear in my spirit a young boy. Young boy. Young boy. This is a great testimony that God is giving you.
a young boy that you have been having a swelling stomach. Doctor has tried everything, but nothing has happening. In the name of Jesus Christ of Nazareth, every demon that has touched your internal organs, I command it to let you go, and I command it to go in Jesus' name. Thank you, Jesus. You are free. Jesus has set you free. Thank you, Holy Spirit. Miracles are happening everywhere. Miracles everywhere. If you receive your miracle, let us know. God is healing your body. God is healing your life in the name of Jesus. Whatever you need from Jesus, take it now. If you want to build your house, right now receive that anointing. There is something that Jesus is doing in the spirit. Them that are in the spirit, they are receiving it. Take it from the spirit. Take it from me that God has done it. If you are not married, you could like to get married. Whatever you want from Jesus, take hold of it. Take hold of it. Jesus has released miracles. Miracles everywhere. In Jesus' name. You are there, you are not born again. You can be born again right now, right away. Jesus is here to give you life and a life abundantly. In the name of Jesus Christ. Kama hujaokoka, just repeat, shokera thutha wakwa, uga mwathani Jesu. Nĩndetĩkia Ngai nĩakũriũkirie kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo, nĩndaumbũra na kanua gakwa atĩ Jesu Kristo wĩ mwathani. Na tondũ ndetĩkia atĩ nĩakũriũkirie, nĩndatuĩka mũthingu. Na ndaumbũra na kanua gakwa Jesu wĩ mwathani, na nĩndahonoka. Na kuma ũmũthĩ ndathi kũriũkia kuo, kũhonia arwaru na kuonania hinya waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩndahoya, uga amen. Mwathani nĩndahoera andũ aya aku arĩa othe mahonoka, maihũrie na wega waku na roho mũtheru. Reke manjie gwĩka maũndũ matekĩkaga gũkũ thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wĩ hakuhĩ kũhuha karumbeta, let us show this world whom we are in you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera andũ arĩa me nja ya bũrũri, arĩa me diaspora, arĩa matũthikagĩrĩria thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Saimo, arĩa me Kenya, arĩa maratũthikĩrĩria, mathĩna marĩa mothe mararĩ namo, nĩ tondũ wa kiugo kĩu ndaria. May they be free from every calamity of the devil. In Jesus' name I pray. Amen. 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 Simon, I felt it. Amen. I felt it. Amen. It is done. It is done. Nego. It is done. Amen. Today's Sunday is a miracle Sunday. Amen. Enjoy your miracle. Amen. Nijitago ambassador Kim ogenda kujariria. No genda kujariria wega. Twandikire message ya WhatsApp. Message ya WhatsApp. Thini wa namba ĩno 0722 3375 32 0722 3375 32. Iyo niyo namba yakwa. Facebook yakwa ni Pastor Kim. YouTube yakwa ni Pastor Kim. No uthikiririe na no igue message nyingi muno igũgũteithia na igũgũcenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩ haha twĩna Simon na twĩ haha nĩgetha mũtũrĩre waku ũgarũrũke. And I know Simon. And I know Simon. Andũ aingĩ mũno Ngai nĩamaringĩra ciama, Ngai nĩamekĩra. Let them light to you. Because this is marvelous. Amen. And to our eyes. Na no tũgathoma haha next sermon. Na rĩu tũkamĩka live. Tondũ mũthĩ tũngĩathiĩ live nĩ kaũndũ kanini tũgatũhĩngĩca. Hau tũgathoma Simon. Comment iria ciothe tũkwandĩkĩrwo rĩ. Yeah. Mahoya maria prayer request iria ciothe. Yes, because God has healed a lot of people. Yeah. Nĩ tũgauka haha. Tondũ tũrũkoma mahoya macio tũkomahoyaga twĩ live. Andũ nĩ mangĩatũma prayer request. Na actually I like you to send your prayer request over here. Ũndũ ũcio ũragũthumbũra. Ambassador Kim. Kindly. Nĩ ngwenda tũkagĩa na session ĩyo. Nĩ ona session ĩngĩ ndĩronire tũkũgĩa rĩ nĩ iroto. Andũ aingĩ nĩ mahenetio mũno na iroto. Rĩngĩ mũndũ akarota ũmbũkĩte na ndege kaga kũmba akerota agakĩruta mbeca. Nginya no tũkwaria. Tondũ rĩrĩ nĩ mahenetio mũno andũ aitũ. Na rĩrĩa ndaugira hende ndagwetire ndauga andũ arĩa marotaga me cukuru. Andũ aingĩ marateithĩka mũno. Bas. No tũkaheana iroto. Na tũhoere andũ. Arabu rĩ nĩndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho. I have been praying for the horo ya mũcemanio Nairobi town. Tondũ ndĩrenda kwetha kũndũ central. Kũndũ arĩa mangĩũka. Na next meeting tũgĩũka coming week nigoka kumatangathira. Na we ungigwa ni kwenda ku support to preach the gospel just for the gospel and to help the needy and the poor because that is my greatest mission. Please
Do so through the number that I've given unto you, and God bless you. May God increase you, because we have to preach this gospel. Do it to preach the true gospel. Do it willingly. That let me support this man. Amen. To preach the gospel of Christ, to heal the sick, to raise the dead, to do what Jesus has said it, to do what Jesus said that we can do. God bless you. I love you. Inu mwina jana mutire maratadi. Gaya muhe maratadi. Gaya tome maudu manyu magerere. Rito inere ya Jesu. God bless you. I love you big. Amen. I love you in Christ. Amen. You are wonderful. Amen. Yeah. God bless you, man of God. Amen. I respect you. I respect you too. Thank you, sir. Ate ndona ndagubatara roka guku na ni njui kiugo kiu ni giguteithia andu aingi wiki ino yothe muno na ni turikaga ha every Sunday. Amen. Turugire muthenya ucio uguo ni turikaga ha ni undu wa goka kahunjiria andu aya tondu Ngai ni akuhete kiheo kiu. Amen. Na Ngai ni atumite ukorwo kiiguika. I'm receiving a lot of calls. Amen. Na thiro ndona namba imwe cirahura andu magiciria niwe makahurira. So ukorwo wina kiurio giothe undu wothe ungi request hihi undu wothe urenda twariririe, also you can use my number, just text me kana comment how we are here for you. Sure. Njuge Ngai wa muya murathime na ndiramurire ndungata eno ya Ngai mutikarekage thiage uguo tondu ndingihota kweyaria warathimwo ni kiugo kiu ona we murathime na kiria Ngai angiguteithia nakio. Thank you so much and we love you so much. Ni ndamugeithia muriega aratakwa ithuĩ tũrĩega mũno haha twĩna director na tumuthi tũrĩakenu mũno mũno. Ni kwanza tani ndĩ mũkenu director tondu nĩ ndona handũ ha gũikara ũragia nĩrĩ nĩ ndona handũ ingĩaka na handũ ingĩseto. Karibu sana mũrata wakwa twĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing na kambuni ĩno director nĩ ndĩmĩgathagĩrĩria mũno mũno na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmĩgathĩrĩrie nĩ rĩrĩ kuma rĩrĩa twambirie kũruta wĩra na ithuĩ. That is 3 years. Niguo. Ati kuga ati hindi niguo kambuni yo yambe. Ndiri ndaigua. Complain oro yothe. Niguo. Okorwo ni uhoro wigi title. Ni mwikaga ni muheaga andu title ihinda-inĩ. Ndiri ndahurirwo ni ma followers maya makwa. Makanjira mwanga title ciaku title yakwa. Agakia giakwa kirekire atia. Na undu ucio niguo utumaga ngoro ndina confidence iguru muno niguo ya kurugama na kambuni ino na ngauga ni ya kwihokeka na ndimeraga atiriri angikorwo wi hau na ni urenda kugura broti urenda kugura broti either wi guku Kenya wi kunene hihi ndungihota guka matura-ini kuria broti icio irendio wi diaspora ndukaigue wina thina kambuni tiengi nino ya Tayari Lands and Housing na andu aria twendeirie broti andu a diaspora aria nginya matari moga kuona migunda iyo maguraga na title ikamakinyira ni ingi muno muno makiria na ni makenaga muno kwanza matumirwo title icio uguo kambuni ya Tayari ni kambuni ya kwihokeka na kambuni ikaga kindu due diligence ikigura migunda yao na ngakenio muno ni undu wa undu ucio so mwe karibu muno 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 no muthe twina project njega muno project mwaki muno agikorwo we wi hau na ni uturaga wiririirie kugia na handu ha gwaka ikugia na handu ha gwaka handu ngiaka kanyumba kega tucitaga gated community handu controlled handu uri ikaraga ukaigua ati nginya we ni wikarite ka environment ni kega ihinda tiringi ni riri na nikio tuoka haha twina director umuthi kamori ndamuona ku akihanga kuria migunda-ini ni rugiri marekera ka niki guthondeka okay niguo twina project haha njega muno na niguo director wambe ugeithanie nigetha riu tucoke tumaga tumere uhoro wigie mugunda uyu twina guo muthenya wa umuthi niguo ni riu Saimori niguo ngehoka Ngai ni agiguikaritio wega wega muno ona eroreria yaitu niguo no kukimageithia niguo na ngeithi cia wendo wa Mwathani niguo ni tondu wiragwo gukiana gutuka Saimo ni hinya wa Ngai niguo koguo tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mahinda mau na gukorwo atuigite muoyo na ugima wa mwiri amen riu Saimo tukoretwo na andu aya na ni tukenereire muno tondu matutwarithitie wega o toria ngwiraga ni tuthiete tukihangaga o muthenya ku make sure ati kindu kiria turamarehera ni kindu kiega ni kindu gikumateithia na ni kindu gikumaguna na makiria tugakat across niguo
mundu wothe ukwenda kindu fulani ati ni egukiona thiini wa tayari Saimo. Very true. Koguo ni ngenete ni muthenya wa muthi na ngakenera Ngai muno. Asante sana. Thank you muno director. Muthenya wa muthi ri ni ndakena muno maiwi. Ni nduraga ndiririe kugia broti guku Juja. Tuli mwena wa Juja. Na ona ndanahurirwo thimu nyingi muno. Gwiciria kundu kuria njuragio broti muno ni Juja. Otahurirwo thimu Saimo. Mwina broti Juja. Heto ngi wari na tuona ha Juja farm. Nona ona diumire ni twanirire ha. Ngoriro ngeja turathirire niguo. Riu ni riria ndona twina project guku Juja ri. Ni ndakena muno makiria niguo na nikio waiguo na nie ngiuga ati ru ni nyonete handu ha gwaka na Jose ndona agiciria handu ha gwatire niona so ni ndakena muno wandehe guku na ni njuona mwiroreri ni agukena muno niguo na ni ngwenda ru tutaririe uhoro wigie mugunda uyu kana project ino tondu riu ringi mwiroreri ni akigire na ni ndimehakire maguta muno niguo menye niki turaria uhoro wakio good niguo riu Saimo ri otoguo waiga niguo guku twi mwena wa Juja niguo na riu ti uria ngwiraga ati twi thiini wa Nairobi metropolis riu twi Nairobi ino nditio ndona akwira Saimo andu ni makoretwo makiuga mutue ruhiu tutirenda riu wambe ni turenda ona kou no still turenda handu tugwaka tha ici na muno ni makoretwo magitia Juja muno Juja na Ruiru riu turakiuga atiriri Saimo no nginya tuguka niguo nigetha twethere andu aya handu mekuhota gwaka niguo handu mekuhota guikara niguo handu accessible tondu ona aria maroragia Saimo marenda guikaro niguo no na broti icio ri itinangitio ni cia guikara okay residential niguo koguo riu haha naho noho ngugikwira mundu uragiciria ni gwaka go down haha ti ha go down okay ino ni gated community niguo ni gated community riu ngwire Saimo nyambe ngwire haria turi niguo umite okuria umite kinya haria Juja darasa-ini niguo wi Juja darasa-ini ri iki overpass niguo haha JKUAT kiingiriro kia JKUAT niguo woe na bara iria irekirirwo rami ino ya Juja farm ya kuingira Juja farm niguo na ndona irami yothe rami ethiete nginya Juja farm niguo haha ukuingira ukuingira kilomita icio ithano peke yake mundu wi Juja farm ugithi Juja farm kwi center ithatu cioikaine muno kana inya wi center ya mbere niguo itagwo Masto tutinakinya Masto tondu ina hau mbere niguo Masto haha he Juja farm ndikiri mbere kilomita 12 kuma bara he kwa Murage kwa Murage ni kindu ta kilomita 15-16 kuma hau gukwira darasa-ini ya Juja na he athi ni kilomita 20 kuma hau ithuĩ twĩ kilomita ici just 5 kilometers nenda kacigana hau nĩ ndagĩka ona ti ndagĩka itikinya 5 woya hau waruga reri thĩinĩ wa ndagĩka 3 wĩ kĩingĩrĩro andũ arĩa moĩ bara ĩno he kadem gakoragwo ta na cukuru wĩ hau ĩtagwo Brookhouse or something o hau mbere wa cukuru ĩyo nĩho kĩingĩrĩro waingĩrĩra hau ũkũingĩra only 1.5 kilometers niguo kinya mũgũnda-inĩ ũyũ rĩu tũrĩ niguo bara ya kũingĩra Saimo nĩ bara ĩna moramu thondeke wega na ngwĩre Saimo ithuĩ ti ithua mbere tondũ twagĩũka nawe wakĩona kwĩ ma estate ma guku reke ngwira mwiroreri reke ngwire project iri yagwa guku nyumba iri iragwa guku haha ti gukoe handu haitheru na choice ya mugunda uyu Saimo yakite ni undu wa uria kundu guku kurathi gukurite ona to uguo Saimo nuona haha mbere itu nyumba flat roof cia kwendio Digo ndirauga ici ci haria ni ndaciona na icio Saimo flat roof ni thiu ciothe niguo atire ni mendetie ciothe ona kuria ri kuria tuona project icio ci hau ri twagithi tworia migunda twero ni mithiru yes Saimo ungiuma njire mugunda wi njirenge no riu njire yo ndakwira ni yo the best ni undu wa rami niguo
Saimo ũngiũka Juja wogoke tothiĩte na Thika. He handũ hetagwo sewage. Nĩ ndahona. Na sewage nĩho he nyũmba cia kanjũ. I mean office cia kanjũ cia Kiambu Juja sub county. Nĩguo. Opposite he bara ingĩrĩte hau. Ithia handũ hetagwo Juja South Estate. Juja South Estate nĩ weno. Eti weno. Nĩ weno. Nĩguo. Raini yothe Saimo nĩ estate nĩ manyũmba ma gũikara makĩtwo. Nĩguo. Ũngiuma hau he bara yumĩte rĩu harĩa. Okay. Nĩ kũrĩa tatuĩtwo ona korwo nĩ warara nĩ wona rori ĩrĩa. Nĩ wona rori ĩrĩa? Nĩ ndamĩona. Rori ĩrĩa ĩgereire bara ĩyo ĩgoka ĩkaimĩra mũgũnda ũyũ witũ na thutha. Okay. Koguo that is still an access. Thĩna wa access ĩno nĩ atĩrĩrĩ atĩ ndĩkĩrĩ na rami. Okay. Hatirĩ na rami. Na ĩno ĩna rami nĩ njega na nĩ raithi kũingĩra. Nĩguo. Basically Saimo. Gũkũ nĩkuo tũrĩ. Rĩu ũngĩrora ĩrĩa nĩ Juja town. Rĩu barabara by the kuma ha nginya barabara-inĩ Thika super highway. Eti weria. Ĩni. Thika highway nĩ weria. Ũngĩrora hau sewage rĩ. Nĩ ũrakĩona nyũmba ĩrĩa ĩrakirwo nene ya ngoroba nĩ weria. Ndamĩona nĩ weria. Ũngĩikũrũka haha rĩ Ndarugu Motel akĩrĩ haha. Okay. Na haha Saimo he bara igĩrĩ citarĩ ciarutwo. Rĩrĩa bara icio cirĩrutwo igĩrĩ. Nĩguo. Gũkũ Saimo rĩu gũkahingũka. Nĩguo. Rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ Saimo. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega. Nĩ ũrona ta rĩu ĩno nĩ nyũmba. Ũrĩa nĩ nyũmba mbia. Ũyũ nĩ mũndũ wakĩte. Haha mbere nĩ wakĩona. Ĩno nĩ cukuru. Rĩu na gũkũ mũndũ ona gũtarĩria atĩ Juja. Ĩno nĩ thukuru nene mũno. Ĩno. Nĩguo. Rĩu kũndũ gũkũ Saimo rĩ. Maĩ rĩ. Tũkũmo rĩu thaa ici gũtirĩ. Tũtikinyĩte to maĩ mekinyĩte ha. Harĩa mbere. Rĩu no kũgucia. No ũgĩũka. Hĩndĩ ĩno hĩngĩ ũgĩũka Saimo. Nĩguo. Ũgũkora maĩ ha. Haha. Nĩguo. Ũkanjũria ta njĩra ta nyonia harĩa wanjĩrire ngwĩthambĩra moko. Nĩguo. Nĩ handũ harĩkũ? Haha. Thitima nĩ weno Saimo. Nĩguo. Na kwa neighbor witũ. Nĩguo. Koguo no kũ extend yũke ha. Yũke nginya gũkũ gwitũ. Saimo kũndũ gũkũ nĩ wona rĩu ũguo kũhana. Nĩguo. Ndakwĩra tũrenda gũthondeka kĩndũ gĩtagwo gated community. Na gated community ti ĩno andũ ti ũũ twĩkĩte atĩ barbed wire ĩno. Aca nĩ rũgiri nĩ twake rũthingo rwa ihiga na gate. Nĩguo. Gũkũ bara tũmathondekere bara njega na twĩkĩre matawa. Nginya matawa street light. Okay. Na bara njega. Ati nginya wakĩte kamũci gaku harĩa Saimo. Tondũ mũgũnda ũyũ kuma haha gũthiĩ nginya mũico rĩ nĩ mita 500. Koguo ũngĩthiũrũrũka ũguo ũguo nĩ kilomita. Koguo tawe rĩu wenda kũnina tũmaguta ũgokĩra kĩroko gathiũrũrũka rapu ici. Hagwo tũbara twega tũndũ barĩera. Ũrĩko hũrĩte kilomita icio 3. Icio nĩ karori cigana wa gũithia. Nĩ nyingĩ. Na tũngĩkĩbanikĩrwo Ngai in the future rĩ tugie nginya tondũ ta rĩu harĩa mũico-inĩ rĩ. Nĩguo. Mũico wa mũgũnda rĩ tũtigĩte space, open space. Okay. Twana twa estate ti mokage gũthakĩra bara harĩa marĩthakagia. Heho Saimo nĩ harĩa. Nĩguo. Na tũgatigaga space kangĩ kau. Ga space kau tũngĩenda gwaka kĩndũ twĩtaga club house. Okay. Ya andũ arĩa me thĩinĩ wa estate ĩrĩkũ. Gũkũ nĩ kũrĩa nginya gũkorwo na swimming pool. Saimo. Na ndĩrakwĩra ti ng'ano. Ti ng'ano ndĩrakũhe. Director rĩu nĩ kĩaya gĩakwa kĩha. Nĩ ũbange rĩu te. Rĩu rĩ nĩ guoya gĩakwa gũtanathiĩ mũndũ. Tondũ ndakwĩra Saimo rĩu. Nĩguo. Harĩa twaiga kĩharo kĩu nĩ tũgũgĩthondeka wega. Ciana cigathiaga gũthakĩra. Ndakwĩra hau nĩ tũgathondeka club house. Nĩguo. Na nĩwe woka na idea tũtirecirĩtie ũhoro wa swimming pool. Actually nĩyo ĩngĩkorwo ĩ njega mũno. Twana twĩre tuitũ twĩ gũkũ thĩinĩ wa estate tũthondekere ha. O hau. Nĩguo. Bara ici ndakwĩra nĩ wona nyeki ũguo hana.
guku tugukorwo tweheretie tugathondeka bara cigakorwo ci njega, bara accessible na drainage. Niguo ati ona mbura ĩrairĩte ona yure maita merĩ moguo kũndũ gũkũ gũtingĩingĩra maĩ. Niguo bara ĩno nĩ ũrona nĩ thondeke ti njũru, tiga tũĩria twĩrĩ tũtatũ tũrathũkĩtio nĩ mbura. Niguo na ona tũu tũtireterera atĩ MC Anga oke atwĩkĩre atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgĩthondekera handũ harĩkũ handũ hau. Niguo na ngakwĩra o Saimo tondũ ndirenda twambĩrĩria na video ĩno. Niguo na take my word na video ĩrĩkũ ĩno nĩ marona ũrĩa kũhana ĩyo ĩngĩ tũgĩũka wiki igĩrĩ Saimo tũgũcoka haha niguo ũkanjũria atĩrĩrĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ rũthingo nĩ rũrambia rwĩha niguo no kororo mbĩtie ũkanjũria kĩũria rũthingo rĩ nĩ rũrambia rwĩha matawa ũguo nĩ matawa marĩa mekĩragwo yani kũndũ gũkũ koraga ũtukũ nĩ ũtheri nĩ kũndũ gũtheru biũ. Rĩu rĩ nĩ ndona mbica ĩyo rĩu nĩ yoka he kũndũ ndĩraingĩrire na no ngwete tondũ nĩ project yũkio harĩa Tatusi no nago ũrĩa wĩingĩraga kũndũ kũu ũkona ũrĩa kũhana we rĩu nĩ mwako ta ũcio kĩu nĩkĩo tũrathondeka haha. Tondũ andũ aya Saimo handũ haha rĩ tweka mathabu rĩ tũrona no hahostagi andũ 800 etago. Yes broti iria twĩnacio haha rĩ ũngĩhe average ya family andũ 8 rĩ ona rĩu tũkiuga wongerera mũirĩtu wa wĩra 5 twina almost 900 people staying in this estate. Ukona estate akirugame wa estate. Koguo Saimo kũndũ gũkũ rĩ ũrĩa tu envisionete na nĩ kĩroto na ndakwĩra ti ũhoro wa ng'ano atĩ tũraiga. Na nĩkĩo ndenda Saimo mũno tũke tuoe thaa ici kũhana ũũ. Nĩgetha tũcoke ningĩ thutha wa wiki ici igĩrĩ umere update andũ aitũ atĩrĩrĩ umoria atĩrĩrĩ umere atĩrĩrĩ kwahanaga ũũ nĩguo kuhana nĩguo nĩgetha tũthiĩ Saimo tũtwaranĩte ha ũguo kũndũ gũkũ rĩ in short this is a controlled project gũkũ mũndũ ndangĩũka atĩ gwaka apartment aca gũkũ gũtirĩ mũndũ wa apartment nĩguo no na raini ĩno yothe actually raini ĩno neno nĩ kwĩna proposal ya atĩ ĩkĩrwo nginya maratathi-inĩ ma kanjũ gũtirĩ mũndũ wa gũka gwaka mafra ka estate in future gakorwo ta estate tũrĩa tuonaga twa itonga na ngwĩre estate ĩno actually kuma kũu bara mwena ũyũ mũtheri nginya gũikũrũka nginya kũu nyũmba iria ũrona kũrĩa kĩanda kwĩna makĩria ya ĩka 400 tondũ ndona kuma Ramire mĩgũnda ĩyo yothe rĩ itagwĩtinda ngĩgweta kambuni rĩ yothe nĩ mĩirige na nĩ gated community gũka ũguo nginya ũyũ ĩgaĩtwo broko cia 20 acres nĩguo mwena ũyũ taguo 20 acres rĩu 20 acres icio nĩcio tũkĩte tũgeka subdivision mũndũ angĩaga gwaka gũkũ agaka kũ rĩu nĩguo ndĩrenda ũnjĩre Saimo gũkũ ona ndika soko ĩgagĩkorwo ĩrute ya njui ĩno no na rĩu rĩ nĩ wambĩtie kwĩyonera na maitho ndakwĩra haha haitũ ndakwĩra maĩ matikinyĩte nĩguo makinyĩte harĩa nĩguo no mbere ya tũrĩkĩtie haha Saimo maĩ mau megũkorwo haha thitima ndĩkĩrĩ na thĩna nĩ we ĩno anytime no gũkĩka atĩa na ndakwĩra rũthingo ndakwĩra na rũthingo rũu ndakwĩra ngũgwĩkĩrĩra state of the art gate nĩguo na nĩũkanjũria tondũ nĩ twa document ha nĩguo ngakwĩra barabara tũgũthondekera barabara njega na ndakwĩra ũtũhe wiki ici igĩrĩ tu wiki igĩrĩ mũndũ ũkwambia gwĩkomiti ambĩrĩrie tene nĩ tene tondũ na ithuĩ ũrĩa tũragĩthiĩ Saimo no tũgũgĩthiĩ tũgĩkaga atĩa mbei ĩkwaga kuongerereka ũyĩ niĩ menye ũmũthĩ director ndĩratiga ndambuka gĩakwa ndakwĩra ũguo harĩa mũkwambĩrĩria kũiriga ũguo nĩgetha ndeithie naniĩ rĩu nyambĩrĩrie nĩguo Saimo na tũkera kwanza ta rĩu Saimo ngwĩre ta andũ a diaspora nĩguo andũ a diaspora mokaga na gũkũ magathiĩ magakombora manyũmba ma goro nĩguo na ingĩ mũndũ okĩte gũkũ ta mweri ũmwe ũgakoraga ona nĩ aratiga ona rĩmwe 200,000 ngiri na gũikaro tu
na mundu ucio okite agaka handu haha niguo agaka nyumba gake ne gwika atia na Saimo ndirakwira riu in future o uria turathi tugithondekaga project ino ona mundu ucio wa diaspora wegurira kia guku ni tukumufacilitatira uria kuhota kwiyakira nyumba njega nyumba quality ya andu mena uigiririki tukumikira sure okoni approve ya kanju arenda tukumuteithiriria kuona ka approve eriku we ukirisa vya mundu ucio mothe ndiramenya kumatwara we mothe ake nyumba wa yake ni tukumurorera nyumba yake igiakwo niguo yake nginya rike wow no kana to make sure tondu ithuĩ tukwiraga ours ona turio biacara-ini we want to give service niguo na ngwiraga project ino Saimo twambirie tinambia ni undu wa rucio niguo ati ona ciana citu no ikaruta wira uriku uyu na itikoragio ngathogu ekite atigire angatigite angekite asa tukwenda maundu mothe makorwo me mega na me matheru Saimo niguo nikio twakurehe kundu guku okay ni ndakena muno director muno tondu ni njuragio muno uhoro wa njunja na andu aya diaspora taru he mwiritu itakugweta haha uguo ritwa tutindaga tukiaria nake akanjira Saimo riu ni nyendaga ku invest no riu ni ndiri ndona handu hega ikiaka tondu ringi kuria arenderio broti agakora ringi ni arenderio goro kana ringi kuria akora twina cio akanjira kuu ni kunene muno Saimo ndingithie ku njethera broti njunja kana ruiru riu ngakena muno ni uguo mwiciritie customers aya aitu na thank you muno director gucokeria ngatho ringi na mwiroreri wakwa reke ngwire tiga ni haria riu tutangithia ati kuoya video project iria cirekika gugu tondu nyumba ciene guku andu ni ma investite na njira nene muno kwina investment nene muno cie guku na director mugunda niguo uyu na riu bendi nayo tugucoka tugie atia ni wega riu uhe andu aya tondu ni njui meridi ni kuri andu makwambiriria kubuka immediate ni mangenagia muno tondu ria maigua twanira project teno iguago mambia kuhura ndu tondu ni matwihokire ni ngwenda tumahe mathogora ma kundu guku na mirihire riu Saimo niguo kundu guku ri na ngwenda o mundu ambe eikire research yake niguo ungithiko haria urie broti ndiri thi wa milioni ici 4 okay ungiuka guku guo urie broti cirendio 3.5 twambata ona ndanoria no ithuĩ Saimo ni ngwiraga ithuĩ tugaga niguo tuguthondeka tutikwenda kindu kinene niguo tuthondeke kindu kiu kinini no twathondeka kindu kiu kinini tugie na satisfaction niguo ati mundu ucio haria twamuthondekera hindi ciothe orio ni ariuga na guku kwendetio ni tayari niguo na ati mundu ucio na nituonete uguo ati angikagia we kwenda kugura kindu kingi kana agie mundu wao kwenda kugura kindu kingi niguo okaga kundu acokaga owe ona no tuheaga referrals niguo na referrals icio igathondeka network nene muno very true network yo nene ri yukaga ati ona tungiona kindu kiu kinini Saimo niguo ni tuhotaga gwika atia very true kuendia indo nyingi na tukahota guthondeka na tugathie tubangite maundu uria megwika atia maguthi maikarite riu Saimo kundu guku ri niguo turendia na thogora wa 2.5 million he cash buyer na guku cirendio 3.5 na million na makamba morie by the way tutirahingiriria mundu tondu na hena kambuni ingi cirendia haha ri mundu ni agoka ahure thimu ambe orie ndona kwanyu muthondekete murendia atia niguo erwo ni mbeca cigana niguo na ndakwira Saimo mundu wothe orenda ithuĩ mugunda wi taito niguo ni wina taito na ti taito matha taito ndirakuhe horo wa matha taito okia na 2.5 ni including taito niguo kugaya ni inclusive ya subdivision ya taito niguo uguo we bariha 2.5 taito i hau nduri bingi uretio ukorwo wina broti yaku weterere gwaka okay kuma hau Saimo niguo angikorwo wi wa installment
ona tina kinya 3.5 asa 2.8 tugakwira atiriri ako wewe wa installment ye Saimo amba uigerera milioni eno just 1 million 1 million niguo ici ingi niguo ni tugukuhe kahinda ka mieri igana 6 Saimo o uria twendagia iria cia director ena noguo ni kuga atia mieri 6 ungikigirira milioni ri ni wa installment ri ndwagitia 2.8 watigwo na 1.8 1.8 I'm sorry 1.8 no anga ni thiginire ni ya njonora twi kamera ni we thimu ino wene niguo ndakugurire kugoro nduri wa njonora ringi na muthenya 1.8 ri divide by 6 matatu ajira Saimo ri ona maundu maria mundu agikaga ati amenye kwi mundu uri haga karenti kau ndakwira uguo ona gukiri andu aya diaspora ndui moka guku mundu aka guku mweria tigaga mau matatu by the way ni matatu wow Saimo ugakorwo wina mugunda waku handu broti yaku handu ungiaka yes na hau bado na including title inclusive ya title niguo wa riu ri ni ndikioi ni njira iriku ni actually ni ndire ndaigua kundu broti ta ici kwanza cia goro nyingi uguo cirarihwo na mieri 6 guku nikuo kwa mbere tondu kaingi uheagwo mieri 3 na 2 uguo ngauga atiriri mundu wina family mundu yani riu wirinde guseto na ni njui ona mundu wothe werorera video ino wirinde guseto riu hatire kigirie na kio gia kwigira na mugunda niguo na no igura wa mahe plan wambe wigirire milioni 1 actually ni ona nguga gokuga nuthu mundu ambe agirire nuthu thank you muno director etihega Saimo andu aya mawanjirie ni uri weciragia ni ndona ni umeciritie na riu ndirona hena kigirio giothe na mugunda niguo ucio na no igua ria director uga director anjirire twambe tuke guku nigetha andu mone uria project kana mugunda uyu hana after 2 weeks ni tuguka mugunda uyu ukirigu tuke twe video icio ciothe ingi twikaranga tuke tumuonie guku thiini uria gugukorwo guthondeketwo wega gugathondekwo bara wega gugekirwo matawa gukahandwo tumiti no tumiti turia tuhanda kaundu kega we nyingi twikaranga riu tugoka tumuonie nginya gate no ni njui ni ukuhe itago plan kana itago ni ngukuhe plan niguo ndimekirire haha riu monera gukorwo kuhana na ndakwira this is the best project actually ria tuli twarutana na murata wakwa andu diaspora by the way na he kaundu wa gweta kangenia muno andu aya diaspora ri ndimariririe haha ri tondu niyo makoragwo mekunene ri taru he hindi he nyumba ndanagirira haha na ni makenire muno na magicigura na no uria mundu eragwo ni mundu ndira nyumba ndirendia Saimo andu a diaspora niyo magurire nyumba icio by the way nona tukiri kiri nawe ni uraririkana magakorwo atiriri ni mendaga ku invest taru mundu no ende kugura kia guku nake no akarigwa atiriri ngwihokera u riu haria wangenia muno ni kuigwa atiriri ati no uhote kumu-direct na ena kuria maundu macio ni mukumarora Saimo mundu uyu wona agura kia kiu niguo ni arenda gwaka niguo tondu rimwe no tigugicambia nyumba cia kiria cia kugura ni rimwe ni ikoragwo na tu challenge 1 2 kana rimwe ugakora riri uria nyumba iyo yakitwo tiguo ngienda hihi ni ukwendaga table room nene ni ukwendaga open kitchen bedroom ni ukwendaga angaikorwo ihana atia koguo kanyumba kau Saimo gwaki wekite uri okwendaga ka design uri orenda ri ithu ni tugukurugamira ati gakwira nie ngwendaga kitchen ihana ona we no contract okunengera project athondeke niguo nyumba yaku yuke yako na nithue turugamirira nginya tutige nyumba yo ni ekata ni arika niguo na ikirwo kindu giothe quality ningi mara ni raura mara atia ngai kwagirirwo ngandu rangi ni uronuka niguo asa ikirwo kindu quality niguo na also to my advice thiini wa ku minimize cost thiini wa miako iriku niguo ugakoraga kanyumba kau arakari ati bei iria eka atiri ni kindu arona ni favorable nigetha Saimo tondu turenda estate ino niguo miaka ngiri githira niguo
andu makorwo maikarite gukora na tugakorwo na project turitiagira niguo no menye riu waigua ni gwakirwo ni tayari wa mbere ni nyambire ndakwacwira ndakwira ati kambuni no ni ya kwihokeka na director we mwihokeka na ni ngwenda andu aingi mahane ta director ni nyonaga nginya ni wa imagine mundu murendia migunda igathira ugakorwo kurihitwo ta broti 3 excess ya kugania gucokia mbia Saimo undu ucio ni tu wa bata muno ku ni kwihokeka kwa goro muno niguo na undu uria ungi urangenia kuigua ati no murugamirire andu magiakari inyuiti ati ni biashara muri ya gwaka nyumba yasa uguo nginya riria mugwakira mundu uyu nyumba cost ndi guthi iguru asa etiguo asa ukuhe o mathabu mega nyumba ire ngiragurire million 50 ukore ringi yarika na ta nuthu wa mbeca etiguo so ti biashara ithuĩ turi ti biashara aca uguo haha ni kugura kiea na korwo ni urenda gwaka kanyumba gaku ka mansion kega uguo kambuni ya tayari haha ni undu waku na ni ndakena muno ndaigua uguo tondu na ni ndiritiagira project ino na arataria ona undi nao a diaspora magikanjuria kiuria ni ngamareha handu hariku haha uguo mwi karibu sana guku gwa tayari na ona angikorwo hihi we ni wakite guku kana hihi ni waigirire na handu ungiaka ni njui ndungiaga arata aku na ndirariria andu a diaspora aika ndirariria nginya andu aria me guku muko karibu sana muke state ino hindi ingi ni tukona tumaheritwo muthe kana tukamaheritwo hindi tukamahe hindi kana tukamarehera haria gate ni tumonie so muko karibu sana ukikenda guka site visit kana kuona kundu guku ria kuhana ni ukuhura namba ya tayari ya thimu na nio 0715 kama uri muthe arenda gukara na kuria arenda kuheana namba ngara hangira material kuria 0715 99 9909 hiyo ndio namba ya tayari 0715 999909 na nini nguraga no uhurire thimu na 0724 333313 na ngwiraga ungikona ngiheana namba iyo haha kwaza biashara-ini no ndana advertise indo nyingi haha na ndiraigua ngiheana namba yako no haha ni heanaga tondu kambuni ni kambuni ya kwihokeka ungenda wofici guka wofici cia tayari uguka Thika ukiingira Thika haria Thika etiganagira na Garissa Road ri hau he stage etagwo ya Gatito itiguo na hau he beturu igiri he Shero na Toto gatagati wa Shero na Toto ni hari building etagwo Emco Plaza building ungioka ku third floor room 302 ni ugukora wofici cia tayari ku na ni ugutugwo wega mugicemania na Kamori ni muthuri muhoreri muthuri mwendia andu na ni agugutuga wega muno so mwe karibu muno na ni ngukwihoya tu murata wakwa ma angikorwo biu ni uraigua ni urenda guceto ndugatinde ugietha kia kundu kungi riu guku ni kuo na nginya riera ria guku ni riega muno riera ria guku ni riega kuria wiguaga andu mokiragio ni nyoni ni nduraigua nyoni cikira na no riu haha we ino ni estate riu igutuika ya itonga we muno he estate ina haha handu hetagwo Kahawa Sukari etagwo extension kana etagwo atia Sukari B kundu kuu ri tondu ni nguraga ni ndaikaraga na handu hetagwo Kibituri gwiciria kundu kuu cia ciumaga kindu 1.5 kwambirie gutinangio tirari goro Sukari B thaa ici ndio cirauma ate gwiciria ni cikiritie milioni 10 Sukari B na no nyende ringi uriririo gutondu we ni njui ni ui tondu ni ndathiete hau kurio uguo rire ndagweteirwo bei ona ndiendire kwaria ringi na kundu guku ndona ta guguthi uguo thaa ici turamenderia cia ici 2.5 riu no andu aria makugura thaa ici ringi ona mundu ndari na plan cia gwaka miaka iri gukari handu haha ndirona ta hakorwo hetho wa milioni 5 exactly itiguo neguo uguo murata wakwa ndugetikire kuhitukwo ni project ino we karibu sana director ngwenda ukuheana another example taneka ate niguo tariu Saimo ngithie haria na no nyende mwiroreri acera Ruiro niguo wa Ruiro ri wambate torathi na Githunguri ni ndahona he estate ciena hau cigana na hena ta 3 ta 4 niguo estate icio Saimo nie ni ndirikanaga niguo mambiriria kwendia muthenya wa mbere he muthuri wokire wathi ndigua akinjira ni tuthie tuone hena cianjiritwo na haha ni ciendagia atia 750 urauga kuguku kora kwa nyumba Saimo umuthi utari na 10 kuo ta ndungiona
na gutuma mundu athie na hau Indi no wahituka kiria borithi ya kiria guikurukia uguo kiria karori kau ke hau good uthie na hau wambata na hau hau magangiri 700 ona amwe ni 600 500 kwina imwe cimite 500 gwĩcia 600 kaidariku na tite ni acio asa Saimo ona thiete muno ni like 10 years riu matungia kugura guku tukeraga ciana citu niguo Saimo riu kundu guku wona tha ici uguo kuhana wona miako iri yambia kuigirirwo kuria wona nyumba iria irambia kwendio guku niguo Saimo eterera andu itu ndamuthaitha ukai kundu guku gutanagia goro kujeni kabla kundu guku gutanagia goro kundu guku wanjira mugundu uyu ndio uraikarite utakwendio na riu nona uri andu maumbaniro riu baniro Saimo mugundu uyu nduninite miaka I think is like 2 years kuma ambia kwendio kuma kuria ambia kwendia uikurukite na no wona niguo riu ri niona ndikwaria ciugo ingi tondu turi ona video ingi tuguthi na mbere gwika Director. Yes. Thank you muno. Na ndiwe ngimera ate ciugo cia mwisho. No kumera marathimo. Niguo. Na moke. Tuigithie. Niguo. Tugie na wako. Tondu riu guku. Niguo. Mundu ndagetikira gutigwo na thutha Saimo. Niguo. God bless you so much. Na Ngai amuhe mbeca. Nitumwendete muno. Thank you.